Rĩkoretwo arĩ ihinda iritũ kũrĩ athii kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kuona atĩ gũtirĩ na ngari cia kũigana kũheana ũtungata wa ũkuui kuma taũni-inĩ ya Karatina gũthiĩ matũũra-inĩ mangĩ thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa matereba na ene ngari arĩa matahingĩtie mawatho ma mĩcuki gũtiganĩria ngari ciao taũni-inĩ ya Karatina thutha wa mũngũrũria ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũkĩrongoreria ngari nini iria kaingĩ nĩcio iheanaga ũtungata ũyũ. Tukoretwo twina thina muno tondu kuma hingo ria crackdown yanjiriirie family citu ona mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩkinyĩte ĩgathuka. Tũrĩ na atumia na ciana na tũrorete kũhingũra cukuru njerũ na nĩ irenda kũrĩhĩrwo thukuru, tũrarigwo nginya tũkũruta mbeca kũ tondũ ngari icio citũteithagia kũruta wĩra rĩrĩa tuone mbeca. Kũrũmĩrĩra mateta maya, mũmbunge wa Mathĩra Rigathĩ Gachagua na mũrunawe wa Kĩeni Kanini Kega nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ minista wa ũkuui James Macharia na mũrunawe wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i makorwo makĩregeria mawatho makiuga atĩ mũngũrũrio ũyũ nĩ thĩna mũnene kũrĩ athii. No nĩ ngwenda kwĩra minista a thirikari arĩa maratongoria ũhoro ũyũ mamenyerere gũkũ matũũra-inĩ, gũkũ mahuti-inĩ, gũkũ icagi-inĩ nĩ kũrĩ ũrĩa tũtũraga na kwĩ ngari citũ ciĩ kũu ciĩtagwo Sienta ikuaga andũ 7. Ngari icio nĩ cia bata mũno tondũ kũu barabara itirĩ rami, itirĩ maramu, na ngari iria iretĩkĩrio irute wĩra itingĩhota gũthiĩ kũndũ kũu, na andũ a kũndũ kũu no nginya mathiĩ thoko, no nginya mathiĩ kanitha. That you cannot do a copy paste of what Michuki did, because during that time there were no Sientas. Now we have Sientas. We need to embrace the Sientas and make sure that they also comply with the rules. Rĩu kĩrĩro kĩa ene ngari ici na athii nĩ gĩgũthiĩ na mbere angĩkorwo gũtigũkorwo na ũgarũrũku o wothe watho-inĩ ũyũ wa gwĩtĩkĩria ngari nini gũkua athii. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.